Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nĩrehete atongoria a makanitha o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte hamwe, othe magĩkũmithia njatũkano ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ĩno. Atongoria aya maugĩte gũtirĩ kwaiguĩka ngucanio ĩngĩ ta ĩno kaunti-inĩ ĩno. Nĩtwagĩrĩire tũrũgame ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Bible. Mugambo wa mũndũ wa kanitha kana wa mũnabii warĩ mugambo mũnene na nĩo mathuraga atongoria. Na nginya na hĩndĩ ĩno tondũ Ngai witũ ndarĩ agarũrũka ona hĩndĩ ĩno no twĩke oro ũguo. Oho maugĩte atongoria a kaunti ĩno nĩo kĩonereria kũrĩ mũingĩ na nĩ ũndũ wa bata gũkorwo makĩnyitanĩra. Nĩtwagire kũinibũbwo nĩ leaders arĩa marĩ kuo either the governor matirĩ matwĩta tondũ tũ-expectaga ithuĩ andũ a kanitha na ithuĩ twĩna say tondũ tũgĩthurĩtwo nĩ mũingĩ tongoragia na rĩu twagwĩtwo ndigĩtonyereria. Ona kũhana oro ũguo atongoria aya nĩmorĩtie ateti manyitanĩre na kanitha nĩguo gũcaria ũrũmwe. Wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ tũrora njĩra nĩ kwaga gũthikĩrĩria atongoria ta kanitha, atongoria arutani, atongoria biacara na ma MCA arĩa mathurĩtwo nĩ andũ maikare thĩ maranĩrie. Njĩtagwo Simon Kibe, ngĩribotera Inooro TV.